Samido nĩang'ethanĩire na Martha Hinga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũtiga mafans na arũmĩrĩri ake magegete nĩ kuona ũrĩa arakorirwo agĩtharĩkĩra na gũũkĩrĩra Martha Hinga nenda-inĩ, and this was after Martha gũkorwo agĩpost mbica cia Samido na Ide wake, na oho gũkorwo akĩarĩrĩria kĩhiko kĩao na gũkorwo akiuga ũrĩa Ide ateithĩtie Samido gũkorwo akĩbuild career yake na maica make, only for Samido to end up bringing another woman in his life ariwe Karen Nyamu, na Martha Hinga akĩonania gũkorwo agĩte gũkenio nĩ Samido akiuga atĩ these pictures made me shed tears, yani una mold mwanaume from scratch akishakuwa famous anatafuta a better option, na arakorwo akirekereria mbica ici cia Samido na Ide their humble beginnings when Samido was still not famous as he is today, na they were also not doing so well. Martha Hinga akiuga ati mbica ici nĩ cia mũtura mũno kuona ũrĩa Ide arũgamĩte na Samido, sticking by his side and molding Samido all the way nginya agatuĩka the big brand that he is today, na Martha agakiuga ati then Samido went ahead and chose a better option. No Samido arakorwo akiona post ino ya Martha Hinga na gũkorwo clap back na gũcokeria Martha Hinga, na oho kũmũkĩrĩra mũno mũno nĩ mbica arakorirwo akĩrekereria mbica ĩrĩa Martha ara insinuate ati nĩ mũciĩ gwa Samido, na Samido aramba gũkorwo akĩregana na mbica ĩno akiuga ndarĩ akorwo na nyũmba ta ĩyo, na oho aracoka gũkorwo akĩrespondera Martha ũhoro wĩgiĩ Samido gũkorwo ena more options kana ena more than one wife, na agĩkĩmwĩra ati it doesn't matter ona angĩkorwo ena more than option A nginya option Z, what matters is that Ide aikaraga wega mũno gũkĩra Martha Hinga. Ide has a better life and is doing better than Martha Hinga. Arĩ response ya Samido agĩkiuga hehe, niĩ ndirĩ ndakorwo na nyũmba ta ĩyo yarĩtwo itambaya, na ona kwagĩa option Z ndũrona bado aikaraga wega gũgũkĩra we ũtuĩkĩte kiugũ gĩa biũ. Samido clap back na gũkorwo agĩikĩria Martha Hinga mĩario mĩrũrũ agĩkĩmwĩra ke ona angĩkorwo ena atumia option A, B, C up to Z, what matters is kana at the end of the day Ide aikaraga wega biũ gũkĩra Martha Hinga, na akarĩkia na kũmwĩra ati atuĩkĩte kiugũ gĩa biũ. Arĩ mĩario ya Samido agĩcokeria Martha Hinga, na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.